Nĩ thikũ ya 12 kuma rĩrĩa manathi maigire mĩro yao thĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ makĩenda thirikari yambe ĩrũmbũiye mabataro mao. Mũrũgamo ũyũ noguo marĩ naguo nginyanagia ndagĩka ĩno, ona thengia wa Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Mutahi Kagwe kumarutĩra mũkana wa gũtigithio wĩra angĩkorwo no magũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ. Those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Please do not lose your job as we go towards Christmas, as we go towards the festive season. Do not be the one statistic again who will be a job seeker next year. Mutahi nĩ athingatĩte kuga mũgomo ũyũ nĩ ũrarũgamirio nĩ igoti mũthenya wa ira nĩguo kũhe kanya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ, Ministry ya Kĩgĩna, Ministry ya Labour hamwe na ciama ici igĩrĩ cia KMPDU na kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ. I urge you again and appeal to you to adhere to the courts, what the courts have held, and to adhere to your own hearts to come back so that we can help our people. No na mbere ya Mutahi atahwĩte matakanua, ciama ici cierĩ nĩ cirũmĩte kĩnina kuga matiraguoyohio nĩ mĩkana ĩno marutĩirwo magĩthing'ĩrĩria kuga no megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ. Strike that commenced on 7th is on and has not been stopped by any court order or any directive from anybody in this nation. Threatening people whose life have been threatened because of the environment they are working in. And you are taking advantage of the same. The court has denied you court orders for the strike notice that was issued on 23rd. So stop lying to Kenyan. Mamwe ma marĩa marenda mambe mahingĩrio nĩ gũtigĩrĩra arigitani a gĩkĩro gĩothe nĩ magitĩrwo na kũheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra, kũheo indo cia kwĩgita na mũrimũ wa COVID-19, kwambatĩrio ngathĩ, ũndũ ũmwe na kwandĩkithio rungu rwa mũtaratara wa kandi ya NHIF. We want him to tell the health workers where their salaries are. We have nurses and clinical officers who have not been paid for 6-10 months. Where has the CS health been? Maya magĩthiaga na mbere na ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 no ĩrathiĩ na mbere yambatĩrĩte gũkũ, andũ 356 makĩhũrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, na andũ 11 magĩkua rungu rwa mathaa 24 na gũkinyĩria ithabu rĩa rĩothe makuĩte 1,629 na arĩothe marwarĩte magĩkinyĩria andũ 93,761. Arĩa marĩ wadi-inĩ ya ICU nĩ arwaru 49 na arĩa marĩ wadi-inĩ ya HDU nĩ arwaru 8 na arĩa marahũthĩra macini cia kũhuhia rĩera nĩ arwaru 37 kuma mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ.